ndoya hinya na wathani nigetha ndegane na Jakubu witũ. Jakubu uria wathanaga riria gutagireire athane ni ndaregana nake. Ira mwathani ni ndaregana na uthamaki wa Jakubu, tondu Esau erirwo riria akaregana na Jakubu hindi iyo niguo wiathi wake ugacoka. Ira mwathani nie ni ndaregana na hinya uria ukuitwo ni Jakubu, ona kirathimo kia Jakubu ni ndamenya kiari gia kuiywo, ni kirathimo giakwa aire, ni kirathimo giakwa regire nakio, ni thung'wa yakwa anyitire riria ndaciaragwo. Kuma iciariro Jakubu ndari areka nyume na thayo. Riria ndaciaragwo Jakubu aregire na thung'wa yakwa. Riria ndaciaragwo nigetha menyekene nie mukuru, nikuo hondohirwo mukanda kuguru, na Jakubu akiregana kuguru gwakwa, atũire aregete na destiny yakwa. Riria ndathiaga kurathimwo Jakubu akĩiya kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa. Ona riria ndathire kumwira ũhoro wa kũhũta, anjĩrire ndĩmũnengere ũrigithathi wakwa, na akĩrega kũne irio cia nda nginya andunye. Andũirie mũtũrĩre wa kũnjia, na riria arĩkirie kũnjia akĩanjia kũnjatha. No ona rĩu nĩndĩramenya Jakubu witũ onake nĩ arĩ thĩna. Riria ũrarĩrĩra mũtũrĩre waku, rĩrĩra mũtũrĩre wa family yanyu. Ĩra Ngai ona Jakubu ti atĩ nĩ athiĩte wega, tondũ ona Jakubu nake nĩaingĩrire mũtũrĩre-inĩ wa kũng'ang'ana. Kĩrĩa gĩothe ethaga nĩ kũng'ang'ana ang'ang'anaga. Ona Jakubu ndarĩ thayũ. Ira mwathani ndoka kũrĩ we tondũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wanjĩrire rĩrĩa ngaregana nake nĩ ngagĩa wĩyathi. Tumũra kanua ũregane na kĩrĩa gĩgũthĩnagia, tumũra kanua ũregane na kĩrĩa kĩiyaga thayũ waku. Nĩkĩ gwathire ciana ikĩgarũrũka? Nĩkĩ gwathire biacara ikĩharagana? Nĩkĩ gwathire thayũ waku ũkĩũra? Nĩkĩ gwathire moko maku magĩtunywo kĩrĩa metheire na kĩhoto kĩamo? Ngai nĩkĩ gwathire? Ũria mwathani nĩkĩ gwathire? Atĩ ndieriragĩria kũinũka, ndiendete mũciĩ, tondũ kũrĩa ngĩonagĩra thayũ nĩkuo ndĩwagagĩra. Kũrĩa ingĩthiĩ ngene nĩkuo thayũ waharaganĩire. Kaĩ gwathire atĩa? Karĩ kĩ gĩokire tũkĩamũkana aciari na ciana mationanaga ritho kwa ritho? Ũrĩa warĩ ndathime niwe ũnumaga, ũrĩa warĩ nyambararie niwe ũnjokagia thĩ. Karĩ kĩ gwathire? Kũrĩa ingĩthiĩ njĩrwo gũkũ nĩkuo kwanyu na gũtirĩ ũru. Kũrĩa ingĩthiĩ na ndiĩtio mbeca cia kĩrĩa na ndarĩa na ndanyua, nĩkuo itangĩranga ũmũthĩ. Mũgeni atuĩkire mũrata wakwa gũkĩra mũndũ ũrĩa tũciaranĩirwo. Karĩ kĩ gwathire Ngai? Regana na hinya wa Esau, regana na kĩrĩa Jakubu arehe. Ĩra Jakubu rĩu nĩ ndaigania, ĩra ruo rũu rĩu nĩ ndaigania. Kĩrĩa ũrandehagĩra ndũkahe, ndĩna gĩa kũigana. Ngai nĩ andathimĩte. We need our peace back. We need
our restoration back. We need love in our families back. We need a revival of our strength in businesses. Mwathani turekererie. Jehova we muthingu na ninge we mumando, eni Ngai witũ we wa mathaa maingĩ, ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Jehova we mũthingu we ningĩ we mumando, eni Ngai witũ we wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio na ithĩtwo nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Mwathani inamĩrĩria andũ aya gũtũ, nĩ kũhinyio mahinyĩtio ũkomahonokia. Kĩrĩa kĩarĩ kĩmateithie rĩu nĩkĩo kĩmoragaga, kĩrĩa kĩarĩ kĩmagune rĩu nĩkĩo kĩmagithĩtie thayũ. Ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno, atharĩte muoyo waku kĩherera gĩkuũ, akagiria maitho maku mũno nĩ maitho. Ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno, atharĩte muoyo waku kĩherera gĩkuũ, akagiria muoyo waku mũno nĩ maithori. Jehova we mumando, ningĩ we mũthingu, niĩ ni Ngai witũ we wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Ndarigicĩirio nĩ mĩtego mĩũru ya gĩkuũ, akanyitwo nĩ mĩtang'i ũkoya kwa ngoma. Ndĩronire mĩnyamaro ona kĩeha kĩingĩ, ndagũthaitha Baba ũkĩhatũra muoyo wakwa. Jehova wĩ mumando, niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Jehova wĩ mumando, ningĩ wĩ mũthingu, niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku we, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno, atharĩte muoyo wakwa kĩherera gĩkuũ, akagiria maitho makwa mũno nĩ maithori. Jehova wĩ mumando, na ningĩ wĩ mũthingu, niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Jehova wĩ mumando, na ningĩ wĩ mũthingu, niĩ ni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, ndĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Amen. I believe in deliverance. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩohoraga mũndũ, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩohoraga moko ma mũndũ. Niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩateithagia mũndũ tondũ anandeithia. And I want us to believe, na twĩtĩkie, tondũ nĩtwaregana na Jakubu, na twarega indo iria arokĩte nacio, na twamuonia nĩtũiganĩire, we are contented. Twĩtĩkanĩria atĩ kĩrĩa kĩrarehagwo nĩ maithori rĩu nĩtwaigania, tũtikwenda kĩndũ kiumĩte maithori-inĩ.
twitikanĩrie atĩ rĩu kĩrĩa kĩrarehagwo nĩ mĩrimũ rĩu nĩ twaregana na mĩrimũ nĩ twaigania kĩrĩa kĩrarehagwo nĩ mĩrimũ. But I feel in my spirit nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũka haha mbere o tũmahoere tu ngoro yawe ĩcokerere kĩhurũko kĩao. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũthĩnĩku ngoro na nĩ ũraigua I need God's visitation in my life, niĩ nĩ ngwenda kũhoya nawe. Hata wale wanataka kuokoka kuja hapo, okokea hapo. There are those people who feel that niĩ ndĩ ruo-inĩ ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũngirie maithori ũndute werũ ũyũ wa thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũngirie maithori ũndute werũ ũyũ wa thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũngirie maithori ũndute werũ ũyũ wa thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũngirie maithori ũndute werũ ũyũ wa thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa ndakaya vavanyamũkĩria ndagũthaitha ũngirie maithori ũndute werũ ũyũ wa thĩna ĩtĩkĩra kũigua ihoya wangũgwa mbere yaku na ihoru ndũthaithe tũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩria mabona wanyona nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ngũtungatĩre na ũigũ wakwa ngoro yakwa nĩĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndahoya ndũkanduĩre na makara ririkanaga ciaku nyingĩ na wendo ũrĩa ũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũndirithia rĩwe na ũnduĩre wĩiyũire ndirikanaga warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke onanirie wendaninana mũrũgu agĩkua mũtĩ igũrũ wendo tacio ngĩrĩhwo nakĩ tigo ndĩnyie na njathĩke na ngerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciao igũcokere. Father, we thank you. Ahora ishokire nerera nogia jaura merigo siade de morito morekera makia makwa nariño neotheri nongikona urubere ndakuhoya ithanja ura ishokire nerera nogia jaura merigo siade demorito morekera makia
Narinyo neo veri Ongikona urubere Takuhoyo kaire. The Bible says, Ushers, mukae tayari. Kuna watu watapokea tu deliverance yao kama wamesimama hapa. The Spirit of the Lord is here to deliver people. In the name of Jesus Christ. The Bible says that we shall be delivered by the power from our tongues. Nahidariri, may God withdraw every evil control in your life. Anything that is being controlled by evil networks be withdrawn from your life in the name of Jesus. I withdraw your future from the influence of wickedness. Gayaro tunya na rosio aku monkoine mama hinya maria mayaga rosio ndugukua ni ugutura muoyo ni ukwionera wega wa Ngai uri nthino ya andu aria me muoyo. May you receive long life in whatever that you do in the name of Jesus. Long life in your businesses, long life in your farming, long life in your careers in the name of Jesus. By the infusion of the blood of Jesus Christ, may you receive a revival and newness of your covenant in the name of Jesus Christ. Listen to this. Sikiliza hapa. Every demonic power controlling your life, be paralyzed from now. Yes. Be paralyzed from now. In Jesus' name. Every wicked force, Yes. every wicked man, Yes. every wicked person, Yes. going against your life, Yes. in evil powers, Yes. get paralyzed now In Jesus' by the power of the blood of Jesus Christ. Receive your freedom from every strong man. Receive it. Wacha wapokee. Yes. Anayepokea kufunguliwa kwake wacha aipokee katika jina la Yesu. Listen to this. This is a declaration of freedom. Let the joy of your enemy become sorrow from today. Anyone standing to be happy because your life is not going in the right direction, and in their sorrow they are working using evil powers, may their joy turn into sorrow now in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. All spiritual vultures, Yes. wishing to see you die, Yes. so that they can consume your flesh. Deri oyo the kana nyoni ya riera-ini iria iriragiria kuona gikuo nigetha irie nyama yaku twamitiria gikuo kwambia ihinda riri. You shall not die. Receive life in newness. Every evil vultures missing to eat your flesh, die now by the fire and the blood of Jesus Christ. Receive life. Jesus. Hapa ndio shida mingi imekujia. We break every placental bondage from your life in the name of Jesus. Yes. Netwarengaga kirumi kia mukonyo thiini wa ritwa ria Jesu. Netwaregana na kirumi kia rurira
Angekorwo kwanyu makuaga tene, we ndũgũkua tene. Angekorwo marĩkagia marĩ athĩni, we ndũgũthĩna. Angekorwo moragagwo nĩ mĩrimũ, we ndũkũragwo nayo. We disconnect your life from placental bondage in Jesus' name. Nĩtwagũtigithũkania na kĩrumi kĩa marĩtwa. Angekorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩarĩ na kĩrĩko gĩa thĩna, wewe nĩtwakweheria ũmũthĩ na twarenganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angekorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩarĩ na kĩrĩkanĩro na kwaga kũgĩa mũciĩ, we nĩtwakweheria hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We declare and decree that you will build a strong family in the name of Jesus Christ. Angekorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri, atĩ ndũkagĩa tĩri waku, atĩ ndũgaka tĩri-inĩ waku, atĩ ndũkeyona ũgĩtonya thome wa gwaku, kĩu kĩrumi nĩ tondũ wa kũregana na maũndũ ma Jakubu, nĩ twaregana na kĩrumi kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. By the blood of Jesus Christ, amũkĩrai tĩri wanyu, thiĩi mũgake, thiĩi mũkone wega. Angekorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa ciana ciakinyia mĩaka 4, mĩaka fulani, ikagũrũka kana igatuĩka useless, ona ciĩthomu, rĩu gĩthikĩrĩrie, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa rĩtharagia irumi, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa rĩeheragia watho, rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana ciaku nĩ ciamũkĩre kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, nĩ ciamũkĩre kĩrĩkanĩro kĩa wega, nĩ ciamũkĩre kĩrĩkanĩro gĩa ũtugi, irona wega, cirothiĩ wega, by the name and the blood of Jesus Christ. Some people are undergoing deliverance. Waachilie ni msiwasumbue. Wacha walie. Wacha hao unaona chini wakae chini. In the name of Jesus Christ. Angekorwo kiuma muci. Angekorwo kiuma muci. Nĩ mwarehanĩire thĩna na mũciari. Na kuma rĩrĩa woimire muci, wonaga kĩu nĩkĩo kĩgiragio gacĩre. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, nĩ twarenga thĩna wothe ũrĩa wagĩire ho gatagatĩ gaku na mũciari, mũkĩaga kũiguana, mũkĩaga kwendana, na rĩu nĩ twarahũra hinya wa kũrekanĩra, hinya wa kwendana, hinya wa kũiguana. Arokũrekera, ũromũrekera, coka moko-inĩ make, wĩgwatĩre kĩrathimo. We cut the links between any problem between you and your parents in the name of Jesus. May you receive a new covenant of love, and new friendship between you and your parents in the name of Jesus. Listen to this. Agikoro, urugamete haha and you are suffering from inherited diseases. Mĩrimũ ĩrĩa ũraigua ĩ mwĩrĩ waku, wanamĩigua kwanyu, wanamĩona kwanyu. By our declaration and decree, we cut every tie between your name and inherited diseases. And from now, by the powers of Jesus Christ, by the power of the blood, receive healing from every inherited diseases in the name of Jesus Christ. By the help of the Holy Spirit, receive healing from every inherited diseases. We name it, we claim it,
And we take it by authority. In the name of Jesus Christ. Agekoro nekore modo we hinya waingirire gatagati maundu maku magithuka ukifutwo wira ugitunywo kindu giaku angi matunyirwo magotini no ni tondu ni hari na guoko kwa mundu we hinya riu ndirenda ihinda riri mundu ucio we hinya tumwagithie thayo tumwagithie gikeno tumwagithie hinya na ithenya-ini riake ria gutunyithirie Jehova ndakareke one toro Jehova ndakareke one thayo nginya riria gakunengera kiria wagiriirwo ni kuneo tauga atiriri haria mundu ucio we hinya ari every strong man behind your concerns behind your issues be rendered powerless now. Miekeria mako imithirie ona umatikana meone Ngai arokuhithira miekeo Ngai arokuhithira miekeo Ngai arokuhithira miekeo. And finally I want us to release a supernatural freedom. I want us to release a supernatural anointing. Leu thikiriria ndirenda turekererie hinya wa kuohora na mundu wothe wi guku aiguithike ngoro-ini yake ati ni ohorwo magongona maria mothe marutĩirwo kwa ngoma kuria maritwa maitu manaigirirwo kuria nguo citu cianatwarwo kuria iratu citu cianatwarwo kwamukire mwaki riu kwamukire mwaki riu moko mothe maria manatunyarira mamukire mwaki riu riu turenda kurekereria hinya uria umaga iguru hinya uria umaga kwi Ngai hinya uria umanaga na thakame ya Jesu mundu wothe wambararĩtie moko amukira kurekererio amukira kurekererio amukira kurekererio amukira kurekererio. Receive your freedom. Receive your freedom. Receive your freedom. Freedom from wicked powers. Wicked powers. Evil forces. Evils of darkness. Now receive your freedom. Messiah anyu nerekererio. Ciana cianyu nĩ ciarekererio. Atumia anyu nĩ marekererio. Athuri anyu nĩ marekererio. Biashara cianyu nĩ ciarekererio. Mĩgũnda yanyu nĩ yarekererio. Na njĩra ya gwĩtĩkia amũkĩrai kũrekererio. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Can everybody shout, I name it, I claim it, and I take it. In Jesus' name. Celebrate your victory. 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 Now listen to this. Magithiũrũrũka rũthingo rwa Jericho rĩa mbere rũkĩaga kũgũa. Magithiũrũrũka rwa kerĩ rũkĩaga kũgũa. Ndĩrenda tũthiũrũrũke rũthingo rũrĩa rũragirĩtie tũtuĩkanie na tũkũrũthiũrũrũka maita mũgwanja. Tũkũrũthiũrũrũka maita mũgwanja. Na ithuĩ tũgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya gũkĩra marĩtwa mothe na rĩtagwo rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũgĩkinya rita rĩa mũgwanja rũu rũthingo no rũkũgwa. Ndauga 1 mũkoiga Jesus. 1 Jesus, 2 Jesus, 3 Jesus, 4 Jesus, 5 Jesus, 6 Jesus, 7 Jesus. We
Receive now. Receive your freedom. Receive your freedom. Financial breakthrough. Financial breakthrough. Receive your peace. Receive your anointing. Receive your grace. Receive your favor. Receive your favor. Pokea furaha iliyopotea. Pokea kibali kilichopotea. Pokea neema iliyopotea. Pokea mafuta yaliyopotea. Receive your anointing back. Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. You are forever. Oh, winner, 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 Winner. Jesus, you are the winner. Winner. Battle, you won forever. Kama utaweza kupitia hapo kwa mafuta, pitia. But by faith, enda nyumbani ukijua nimefunguliwa. Magongo na monde marutito kwa ngoma. Niundo agoro ya kwanda ya marohano. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Magongo na monde marutito kwa ngoma. Niundo agoro ya kwanda ya marohano. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Magongo na makwa marutito kwa ngoma. Niundo amusie wa kwanda ya marohano. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Dine wale tware Yesu wa Nazareti. Amen. Wale wanabaki, wale wanaomba, wacha waombe. Hao wanafunguliwa in Jesus name. Amen. Ninaposema hivyo kwa sababu ya masaa yetu, kanisa lote la Embu waje hapa juu. Na msitoke, ni bendera tunapatiana, tusalimiwe na mchungaji wetu Victor na mke wake Patricia, alafu tuchukue baraka tuende nyumbani. Watu wote wa Embu, kanisa la Embu waje hapa. Na hapa ni kumoja.